Aikira meta. Oh, Newton Karish. Agangala. I'm telling you. Bwana warureta go Mombua. I miss you. Nakwambia. Zile enzi. I'm telling you. Ndirigwa ikana gukote gwitaka gwitagwa gagato. Gwitagwa gagato ndaigweta gwa muthuri ngo. Ora kate. Ora ka swimming pool. Ko. Na gwitagwa gagato na go south. Gatodo. Ai tukana kukairi na ku. Ando na hautari kana karetwa gaku. Ya swimming pool no ya kawaida ya muci. Ono ore yakira. Tu ando mona maundu tari ithe. Wenya muyo ungiakirwo njaga uka milioni igiri. Tiko ndari gwatiriri. Ndone fatara githomo kingi muno nya muyo. Mono. Tikindu gya gukate tita kio bakia buku kana kia ngui. Tokweja. To irima. Aza. Nere measurements. Niko ona ndari gwatiriri. Na to measurement. Nere deep wed. Wako ni wala kage githima kinene. Githima kia. Ako araka tu kinyamo tu kia gisango kila yu. Naiwe ameka na YouTube. Ije chamo zaina. Akala YouTube. How to construct a swimming pool. I don't get it mono. Yes. I don't get it. Nanyamo is very expensive. Very expensive. Very expensive. Yeah. It's not a joke. Wakawe ga standard jagari. Yeah. Nekedo mido nigere titigara. Titigara. Asa. Wakanya moyo. Yeah. Na nitoido turetio hiare ni there. Yes. Na ucokeru umenye no yaku tiko macio. Ne amos in private. O kayatiriri wetanjira taruo no ngithiruka memburi no thiruke nginya kuria kiria ri. Nyamo no korete mucie tiuka korate cio ina swimming pool. Ikuo ne gukiri constraint ya ura broti cio ikeigana. No swimming pool ri. Bota baite nduke ka swimming pool. Ondukitigiriyo handu akuiga ngari. Ona befita bayadri. Okitigirio handu akuiga matakaya. Befita bayadri nduke ka swimming pool. Asa. Waka nyumba yaku na ka swimming pool. Asa. Yumeta ko. Hakuna. Na no swimming pool ni endaga wari. Ni ndu wa nginya wakiuma mai-ini ri. Ndugukinya tiri. Riu eno Kana kamburu. 50 by 100 itakiri nginya iburi. Na ni enda iburi na gite gia gwita ndaia. Ona na kuu no agiake tona kuu ni migundai no ko agire na space yes no thikindu gia kwa koro ugu. In fact let me tell you niona micie migira dana eno twethaga micie affluent kuria dana tonya ni njui kuria riu uthia ugakora kindu gitagwo swimming pool kuria ungimikora ati mundu enayo gwake mucii enayo gwake ti mundu wa nuthu eka exactly ni ukoraga ni mundu kuma riu eka guthie na kuu neka gwambata yes neka gwambata tondu riri ona thiku ici ara marakari ugatuika ati ukaigua mundu ati na swimming pool ri maragikiro ukaigua ya gukuria nyumba iguru akakabura rufu kura iguru agatwa swimming pool na ainokaga muri wa kameonoria mai yothe maragania na mugano no mukatu we guthambira nyumba yo akandire mai kameonoria mai Itu dah kita pira. Na irare maona icio. Iyo na icio cia kuria iguru. Yes. Tondu riu ri swimming pool nayo ri. O taru ukituika ati guku tuthiaga ugathie kundu ta tugeta banta. Yes. Kura kwa Amosire kwina swimming pool public. Yes. Nona ona ira ngari ni guthia thambire wega atari na ki na thina eno aga kura iguru ri kamundu ge kugura binocular ge kwako iguru karugana ko kwako iguru akaiga atiriri na matairi ndaiga mwena wa motho nduiga naine na worio the chest edwire karamuona ekirite bikini the swimming costume na ni your wife nakoge gwako iguru yes kana binocular
na kiona nyumba yake na tia flat roof ne ama fati no ya balcony-ini na mutiramuona ngire balcony ya gwake yes mutumela akakomete gwetandahĩtie tondũ nĩakiuma swimming pool ũgacoka ũkamũhũrĩra we no amũhũrĩra with your friend yes na kũu akwĩra thimũ akũria kĩama itũ kwerwo atĩa ũtirĩ na kaũru ni wahũrĩra ũrauga atĩa ndirĩ na kaũru to ũkĩhora to ũkũria kaĩ wĩna kũ ũmũthĩ nĩona ndĩ mũciĩ niĩ no mavideo ndĩrona le video ciana kũningĩ kaĩ ndatigĩire wanjĩra wendo wendete movie akwahe mũndũ rokire yakithia swimming kũrĩa igũrũ rĩu niĩ ndirakĩrorera mũka na arĩa ake tondũ nĩo maragĩthambĩra ndĩa na nĩ rĩu ya mũciĩ ndĩhana ya public tondũ aza ya mũciĩ ndĩhana ya public public ndũĩ ndũngĩhũnia maitho yes tondũ nĩ andũ aingĩ kĩrĩ andũ aingĩ ũrona ũyũ kona rĩu ona ndũngĩmenya nũ wonire na ona ũrĩa ũrethambĩra kana ũcio maĩ-inĩ rĩ nĩaratĩkĩra kĩanene mũno tondũ ningĩ ndakanji expose rĩu rĩ kathuri karona mũtumia waku kũrĩa igũrũ agĩthambĩra ageta mũka wa Mwangi ũka nyita ici ũnjũragia nĩ ciakĩ ũnjĩraga wĩ mwĩrĩ mũru rora mwĩrĩ wa wife ya your neighbor mũrore wone Olega ni maundu mega wikite. Very expensive. Yes. Taro ngithie na guku micio ndakora affluent ri. Tondu itigiaka guku ri iguru cikago cio kundu thiri. Wakora mundu cia na mugunda mwega he haria swimming pool ikoragwo set. Ndio ukiona. Yes. Ono kona mundu cio privacy yake nayo. Yes. Ati ona mutumia kuu na ri o wiki ri. Koguo ndagutinda agicierera muno. Kuu na there is no problem. Yes. No ri we fry kure toke. Rooftop ni kwari. Yes. Ni kwari. Ucoke ru nakuo gicagina guku thio gacimbe atikiria. Swimming pool. Ati ukone kairi na kuu. Na rugiri rwaku ni rwa bauti. Ni mukige. Ogiro kure wambeki. Murega bagia maisho ayo ane ibagoka. Agacothia akaiga ati na mena nguo ndaruku. Sambekene. Eno ndakiri ona ici igera na guku ihana ndigi. Nariona. Ndakiri ona riu. Ara mwana uyu ri. Akora utie kindu kuri. Akaiga nya muri ndaruku icio. Na yambagira na nguo ndaruku. Tawo kairi. No mekita kwina mukorobia. Maundu tangika. Maundu ya matangĩhotekeka taruna kundu taku. No nginya ukorwo either uri ukiri na kiria. Na nginya ngiri icio cigitagwo ngiri cia mahiga. Yes. Na to ngiri ya mahiga by the nyona andu ingi mundu ekira ngiri ya mahiga no gekira live. Ciumanite thutha. Yes. Either na nja kana mwena wa na thiini. Mucio no ekoragwo ringi ni na nja. Ni getha wona agikira swimming pool yaku ri. Igikorwo ikiri sawa. Gwakorwo ati na kura gicagi-ini ti andu ingi makena nyumba cia ati cia ngorofa. Exactly. Koguo ati mundu ungituika ati ni arakiona kuria thiini. Na meci no riu uraigua swimming pool cia kagwo ri. Aria makorwo mandikitwo nago ni andu athomu. Na andu well trained. Riu ena oroka gwaka swimming pool haria mugumo ugacoka wandikite muganda hau ndangiruta wira mukagwe swimming pool ekwitho handu acuthagia alithie kuruta wira mukagwe mai-ini arutahira mukagwe ndangiruta wira swimming pool ya muciĩ na mũingĩ ndĩgĩkĩhanana ya mũingĩ by the ĩkoragwo ĩ sawa ndĩrangũra ya mũingĩ tarĩu ona mauma haha ona tuge okorwo nĩ ta nyina mbũrũ na ciana ciake rĩ megũgĩthiĩ na mathambĩre na mathambĩre makorwo marĩ o sawa yes no ĩno ũraka kwanja ũrambĩaka atĩ rooftop kũu nĩkuo ũraka ũtũmaigua neighbor akũgũra binocular ndĩgakuona na mairia ndakuona na mairia na nyone ũrĩa nĩ mũndũ ũtarĩ na nguo ciothe na nĩ ndĩramuona ngagera taũni ngĩoyaga binocular njĩra mbũrũ anjĩtagia karigwo nĩkĩ itaretĩka kũrĩ igũrũ gwaku kana nĩ balcony nĩ balcony onaniĩ arigwo nĩkĩ itaretĩka
Ndio ni rani yariria horo thithitie binocular ndio thithirio guo kwa ndaro ma contours na ma altitude na ma latitude Tazamania na mundu kama by the end acokire kumenya atumia ni nguo neke ningi agwa kwatira gukira haraka mundu na haraka ngija kundu marethambira kuria iguru swimming pool na swimming pool ni wega nago na ni wega atia ronda magurire binocular ndogeciragia ni waragurire wa mai na magurire binocular ndimona mukwanja wake ona ngimuona ri athondekagwo ni nguo nguo nĩiteithagia nguo nĩiteithagia ukimuona ri agithambia ndungĩra kumuona meri no ndamurorangire tondu maco hana pacia ndamurorangire karigagwo niki very expensive coke tuĩke twamĩaka atĩ na gũkũ kwanyu gĩcagi coke korwo atĩ ndũrĩ na rũgiri rũgiri rwaku nĩ license na mwĩ hau by the way rĩngĩ na your brothers mũtendanĩte ũrĩiguaga kĩndũ kĩagamba ũtukũ ũgathiĩ gũcũthia ũkona nĩ your neighbor aikia ngui yake kũu wa mbere amĩige swimming pool-inĩ yaku ĩkuo amĩikia ũkarigagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kwa indo by the way kũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo tau harĩa hanyu wake swimming pool hau twakĩte hau igũrũ anĩ kama gũkũ rĩkũhũragĩra kũrĩa mũthuri kawamenyire gwĩthambĩra kaĩ wanyona kũ wanyona kũ ndiagĩkuonire gwaku igũrũ kana ngoni onia gwaka igũrũ nĩakũnyona wega agĩkuona agĩkuona mũthuri cokia nguo tondũ rĩngĩ ndakĩruta ciothe tondũ rĩu kĩrĩ mũciĩ na access ya swimming pool kũrĩa igũrũ nĩũgũkorwo ũhingĩte cokia nguo mũthuri ũkariga gwatĩra ngoro cokia nguo atĩa akuonera kũ ndĩrakuona ũkĩrĩ kũrĩa igũrũ and that's where they are being built rĩu no nginya ũmĩake na safety cia kĩrĩa cia gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkuona na njũragio icio cia kũgũ kũrĩa igũrũ nĩikoragwo na deep end ĩthondekagwo rĩo na nginya deep end that must be very expensive macio ti maũndũ ma gwĩkwo nĩ mũndũ ikaraga mũgũtha aca maĩ thogora tu wa maĩ makũiyũria swimming pool na rĩo mũndũ nĩ arĩ jacuzzi akwĩra atĩrĩrĩ ndethambĩire rĩmwe nyuaga maĩ twethambire ciumia igĩrĩ na mũtumia akwa na nyamũ ngĩreherwo mbiru ya 6,000 nona kanyamũ karĩa kahingũraga etagwo gatũ gatapu gakũhingũra maĩ maingĩre jacuzzi akwa ndambire kũmunya kaundi kana cienyũke ndĩmũrĩu ndĩmĩkĩre maĩ ndamunyire ũrĩkwĩna gakwa no hingũrie na buraithi akahingĩre na kahinga na buraithi gatikanekĩre maĩ hau very expensive and then you tell me kũiyũria maĩ kĩrĩa nyamũ ĩyo jacuzzi gwĩkora kwĩna jacuzzi ũrakora ĩraiyũria mĩtũngi 20 halafu ona makĩria yes even more nĩ ũkoraga jacuzzi nĩ ya almost 500 liters icio ĩraingĩra rĩu hau dramu igĩrĩ iria cia 250 icio ĩraingĩra hau coke nĩgetha rĩu atĩ ũikare hau atĩ na gakĩrĩa coke wakie thitima ĩhiũhie ĩgwĩkĩrĩre mũhũyũ wĩcimĩke kũu thĩinĩ mũhũyũ-inĩ my friend yarĩ nginya na redio nĩnjĩkagĩrwo nginya gekĩrwo ndũ yarĩ na redio wekĩra flash disc ũgathikagĩrĩria cool music thikagia cool music arĩ na holder nginya ya njohi aja acokire nduma yakĩrĩa kĩrĩa nawe mũrĩu kuma hau ndiacokire gwĩka atĩ kũhiũria maĩ na redio ndiacokire kwaria jacuzzi ndũrahota kũihũria maĩ yaiyũra rita rĩmwe ndũkĩhutĩka nĩ mbirũ ĩrĩa yoka ya maĩ
Wewe kuyuria my swimming pool is not a joke. No, it's not. Na ukairia ate mundu arutaneirie muno. Wekora ne gukua mai rita 30,000. Na ngokora by the way ngiona ni muthee waku. Na kou. Yes. Mwamugurire thimu. Na akimenyora kuingira gwokiria. Google. Arenda kumwagira swimming pool. Atida hau na mwana wako wa wira uria mumwandikire. Mera akehau magicimba. Tathima fiti 10 hau. Thima fiti 10 hau mwana ucio. Matire ronge mararuta. Aratinda gicokia thutha. Mamu anyura kwera no gwe ne agorokire. Oria. Nikekire ningi. Ndo nikieka. Mwakira swimming pool. Akinyora kano guthambira. Baba ucio wanyu. No ni wamonire kuingira kugu. No ne kuingira kugu. Na heka mugunda ke hau hanyu nja. Utari undu heka tikia nginya tubebe tondu ni aregire gwikira thumu. Aigo ciana ni itwaragwo swimming sande akauga nigetha mukiinuka ke weekend ri. Swimming pool. Yes. Waka. No. Ona ndo eka contract atu na oguko atakire kimangie gwakira swimming pool. No agero swimming pool muture mugwaku na kunywa mai. Mwakirwe mugucagia. Tonde kuri measurement ile fataraga. Eri. Na ne kuri specialist ya ndo gwaka we specialist tena gwaka swimming pool. Exactly. Yes. Aragwakira ugakoraga ati murameiterire mai Hawaii. Iraihura. Rucine nuthu mukarigwo keranywa mai. Na outlet mo igete. Ego ndiratwarira mai. Ratwarira mai na kou. Kari wone mwena uriku. No mamorire. Nikiona gugitwo. Yes. Experts. Agwaka swimming pool. Ti muthuri ate okira na kou ate kairi. Kana guku gwitu. Atweciria ati ndo wamenya wina fiti. Te wina fiti na iwe na YouTube. Turati na mugunda wina guo. Na matoku. Na giciko. Wirage mutumia waku wa Mwangi. Kendo goroko haria. Na kuria ngatiga ndeka kiundu Kenya no yenyina meri. Ciana cia mũrũ gwĩtũra gwo swimming sande mũkarĩa goro. Kũria atĩrĩrĩ. Reke ũndũ kĩrĩkũ ningĩ ithaa Mwangi nawe weciria gwĩka. Na ũkũmenya gũthambĩra wĩ mũkũrũ. Atĩ menya gũthambĩra ndĩ mũkũrũ. Ũkũmenya gũthambĩra wĩ mũkũrũ. Nyamũ ndĩ nayo. Akũria ndũĩ. Swimming pool. Ni. Tũramĩambia kũmĩaka na mwanake. Wa wĩra. Yes. Athiĩ agacagũra handũ rungu rwa mũkorobia. Arenda kũmĩaka hau. Thima. Yes. Ucia biti na biti. Kera mwanake mambĩrĩrie gũcimba hau. Yes. Mwanake nĩ waracimba wegĩikagia tĩri nja. Kimia gĩake rĩrĩa karwara. Kamba gũtigana na project. Na ngiumorire. Kamba gũtigana na project. Atakĩrĩte kũruta wĩra mũritũ. Kamba gũtigana na project. Yes. Ningĩ akawacokereria. Karĩ mũcetho. Aca. Coke ũmenye akagwo na mahiga. Coke ĩkĩrwo anga tairũ. Coke anga ĩkĩrwo anga ndũĩ. It's a lot of work. Na nginya gwakũ drain mai. Piping ĩyo. Gwakũ drain mai. Coke uge. Mai rita ngiri 20 gũcoka madrain kũ. Ũcio ndiramenya kũrĩa arenda kũmatwarĩra. Na maconnectĩte na rũĩ. Don't give me that. But it's not a joke. Yes. I'm telling you.